Mwiroreri wa metha ya Kagoni, hi, uri mwega, njitagwo Monica Kagoni ngikunyita ugeni na ngithi na mbere na gugucokeria ngatho ni undu wa uria wirutire kurumirira na gusupport metha ya Kagoni. I don't take it for granted. I know there are so many channels thiini wa mutambo wa YouTube, but wewe ikaraga thi ugacagura kuona metha ya Kagoni. I don't take that for granted. I'm so grateful and I always pray for you. Ni ngatho. Na mwiroreri mugeni uria ndinake muthenya wa umuthi ni mutumia ndirakureheire. We would call this part 2 of the story. Etagwo Jerusha Njori, ndirakureheire thiini wa segment ya Why Are You Single. No hari rugano rungi araheire ndiraigwa this is it. I want to share this story na mwiroreri wa metha ya Kagoni. Atumia ni twendete maundu ma ungai muno. Na tungigwa handu Ngai aroneka ni tutengeraga muno uthie kumathana nake. Nikio raigwa maundu ta mashaka hola ni atumia ingi muno makwirire kuu. Nikio wanaigwa nginyagia ng'ano ile twanaigwa cia Uganda andu ati mehingirire Jesu ni aroka muthenya fulani. Many of them were women. Nikio wonaga mutumia agikonwo in the name of God, agekora thiini wa kanitha citagiriire in the name of God. Na ti kanitha ni cult, tondu mutumia ni ari ngoro huthu muno na niendaga kumatha solution na niendaga kumatha Ngai. Riu Jerusha ri anekora thiini wa mutino wa kanitha, ndikwenda kumita kanitha no tukimitio kanitha, but some sort of a cult kuria utonga wake muingi muno worire, tondu kundu guku ri gwatwikaga kirathimo gikuiganana na tithe iri uraruta. Itakwenda gutenderia ndeto icio muno ri nitukunyita ugeni Jerusha Njori nigetha tuhe rugano ruu iri ta anaye opena ku urathie kanithari tageria guguthurima ni kundu kwa muthemba uriku. Are you being brainwashed? Kana nama ni kanitha kundu mundu athiaga gucemania na Ngai na kugia na uhoni? What is the message that is being preached in that church? Is it prosperity gospel? Kana murathomithio maundu mariku? This story no nyende umithikiririe and let it be an eye opener for you, tondu ni njui ni uthiaga kanitha wiurie guku uthiaga ri ni kanitha ii kana tita kanitha kana ni tatia. Alright, mbere anyitete Jerusha ngakuririkania tunyititwo guoko ni Promito na kimera-ini giki mwiroreri. Promito wants to spread its wings na kuhingurira aigithia aingi mirango, na nikio CEO wa Promito anireire ati Promito ni rendia shares nigetha utuike part ya shareholders a kambuni ya Promito. So mwiroreri kiria turauga ni ati you can buy a share, na share imwe it's going for 20,000. No ugure share igiri, no ugure share 10, no ugure shares iria ciothe ukwenda. Kiria utangika ni there's a certain percentage utangigura tondu gikiu ni bengi uri wika. No ni undu wohoro makiria ri na we uranjuria form ni iriku, ndirenda uhure namba ino ya Promito 0729506506. You'll be guided on the process regardless ya uraikara bururi uriku. Ni ugutumirwo form yaku yuria shares icio, everything that process ni ukuguidwo wona wahura namba ino 0729506506 na nigetha witwikire kana utwike a part of Promito's shareholders. Na namba iyo ni ndakuhe iri screen-ini yaku. Na turio hau mwiroreri ngakuririkania on 12th to 17th of December nitugakorwo tugithie mucii munene wa Dubai. We uramisire our September departure, or rather our October departure. Don't worry, there's another chance for you to kihinga mwaka ni tugakorwo tugicera kuria mucii munene wa Dubai again. Tondu once you visit Dubai once, you fall in love with it. No kwenda gutinda ugicoka kuo. So for the lovers of Dubai, turina another departure organized just for you from 12th to 17th of December na Bountiful Safaris. Na mwiroreri package iyo ni ngwandikire wega hau screen-ini yaku. You have 2 months to start paying for it. Uguo tugakuhe mweke wa tulipa pole pole. Namba ya Bountiful iri hau screen-ini yaku. Na riu mwiroreri ukujitikiria nyite ugeni Jerusha Njori na metha itu muthi we have a table tumiarite mukawa witagwo Gladstone guku mwena wa Nyeri na ni Nyeri County, no mukawa uyu uri barabara-ini
ya kuma Marwa guthie na Nyuki. Akorwo ni wi Kagumo High School hari mukawa uyu kuhiriirie Kagumo High School. They have all sorts of services. Tori orona tugisavo haha ithuĩ ni gacai turenda kunywa. O tukiteretangaga maundu maigana ona, but kwina so many services guku. Kwina Airbnb, hihi ukwendaga guthie Meru na ni urenda handu ha kuraririra, this is the place to be. Airbnb ekuo, very well done, very clean, very excellent. Na oroho kwina gardens, ni urona haria turi is one of the gardens. Handu ha no wikire all sorts of events, no wikire ohiki, andu aria mekaga garden wedding, kana hihi wakiuma kanitha-ini muke guku reception, no uke guku for photo shoot, no uke guku for company event, ta team building, no muke guku for baby shower, bridal shower, graduation, birthdays, all those events ukoragwo ukihold na ni urarigwo ni hahega serene, hatari na inegene, hatari na muhatikano. Ungiuka gwikira event yaku, then this is the place to be. Iretwo Gladstone. Andu aria maheagwo kindu, there is a place for you. Kundu guku kuri na ungenda outside catering, nigi wina event gwaku mucii na ni urarigwo no gukurugira, you can contract Gladstone Hotel, ni megukurehera service iyo ya outside catering. Na mungenda gukorwo ni murenda gwika private meetings, maybe mwe kambuni kana ni kiama murahinga mwaka, ni murenda gwika mathabu manyu na ni murenda handu quiet mungikira mathabu manyu, chama yenu ya wamama, ya boys club and all that. There are conference rooms here and enough space for your meeting as a chama. Ni undu wohoro makiria ri ukuhura namba ino guguthomera haha uguo ni 0795 000 257 0795 000 257. Gladstone Hotel, umorio ria urenda na ni uguteithio. Jitekeria nyite ugeni Jerusha oringi metha-ini ya Kagoni. Karibu sana mama. Thank you so much. It is always nice and thrilling and a pleasure to have you metha-ini ya Kagoni. Thank you. I feel honored. Karibu. Na kujitikirio ringi njuke thiini wa metha na tushare metha nawe. Niguo. Ngoro yakwa ni ngeni. I say glory to God. Amen. Na to ni uragithurire ritwa riri riu metha ino ni uri kimiriagira maita maingi muno. Ritwa riri Kagoni ri. God is good. Ni ritwa inene. Thank you. He karugano uraheire Jerusha. And I felt na ndakena ni uretikirire kugayana nawe rugano ruru rwa kanitha ici turathie. No ti kanitha titatia ugekora ni watunywa indo ciaku ciothe in the name of God. Na tondu ni nguiwe mugatorekire ni kuguku wathie na wathie atia nigetho niki giki wethaga ni solution iriku wethaga nigetha wikore moko-ini ma what you would call a cult. Ma mundu guku exploit. Reke njuge hari rwimbo muigai wa Njoroge ainite akaiga matua mangi mundu ndatuaga ni kwenda kwa ngoro yake kana kwagana. Ni gwikora. So kwi rimwe maundu makuhatagiriria muno. Ona ungirwo ni mundu ati solution ya mathina maku ikwonekera haria nikuo hanyukaga. Kuri andu manathie nginya kwa aganga niguo no matiathire kuo ni kwenda maundu maria mamatindikite merirwo solution yaku i haria no yonekeire haria makihanyuka ho mahingurite ngoro muno expecting ati mundu ucio anjira thina wakwa ngusuvira haria ni mani ngusuvira ugekora wathie thina-ini times 2 ugiciria ati ni kura ukuraga ri ugekora weingiria thina-ini munene makiria. But we thank God tondu ona tungitobokerera kuu thiini Ngai no aturutaga no atutharaga mwaki no atutharaga no atudelivaga na agatuhe another chance. Reke njuge karugano gakwa ndikaheanite muno. Ndathikire Mai Matha 2012 mweri wa kana. Twathika Mai Matha ri kuma ni ndarikia high school ri that is so much attached. I'm the last born in our family. So that is so much attached na gwitu mucii gicagi. Every Sunday ndathiaga o kanitha ya gwitu mucii gicagi. Ndareirwo PCA so twathiaga PCA.
So every Sunday ona ndĩ Nyeri ndaimaga Nyeri ngathiĩ gĩcagi kanitha. Kwanyu nĩ Mũkũrũ-inĩ? Gwitũ nĩ Mũkũrũ-inĩ. That time twathomaga kanitha ĩtagwo PCA Kĩhate. No na rĩu ngĩrĩ o full member wa PCA. Oh, ndũrĩ mũgatereki? Ndĩ wa PCA. Oh, nũ nyonire te karũri rwa Mũtharaba. Nĩ ndagĩtarĩ. Oh, nĩ ya Dr. Susan. Nĩ ndagĩtarĩ nĩ kĩrĩa nĩ mũkathereki nĩ ndĩ wa PCA. Thaa ici thomaga PCA Nyamacaki thĩinĩ wa Nyeri town. So it happened to lose my mother rĩ. Ngwĩciria being the last born rĩ. Nĩ twarĩ na attachment na my mother. Na ndioĩ mũciari harĩ maũndũ maingĩ mũno akoragwo akathĩte in the family. So rĩmwe ona siblings nĩ magaga kũruta their true colors. Rĩrĩa mũciari arĩ ho, mũciari ehera nĩrĩo ũhotaga kuona rĩu true color ya o mũndũ. Probably tondũ rĩrĩa mũciari umwe ho nĩ megwĩtigagĩra. Matikwenda gũkania na mũciari no rĩu ehera rĩ, ũgakora rĩu no ambia kũmenya o mũndũ ũrĩa akoragwo ahana. So twathika my mother rĩ, I was still hopeful that maica megũthiĩ na mbere o wega. Tũgũikara ũrĩa tũraikaraga tene. Maũndũ marĩa responsibility iria irekagwo nĩ my mother no tũhote gũthiĩ na mbere na gũciĩka. Tondũ harĩ investment atiga koguo ĩngĩtwarithia maũndũ mau na mbere. Harĩ my sister okoragwo na arĩ mentally challenged akoragwo mũciĩ ikaraga na my mother. So twamũthika ndaexpectaga no egũthiĩ na mbere na kũrorwo ciana ciake nĩ igũthomithio. Ciana to grandchildren tũrĩa my mother egũthomithagia nĩ egũthomithio. But after some time it was not so. Gũgĩkinya maũndũ mau matirekĩka. Biacara ĩrĩa yuma ĩrũgamĩrĩre maũndũ mau ndĩramarũgamĩrĩra. My sister nĩ ambia kũhũta. Ciana ici cia drop out of school. Niĩ twĩna my late brother wĩtagwo Charles, who was my good friend. Nĩ twageririe kũfight mũno maũndũ maikare ũrĩa mabatiĩ gũikara na maũndũ maikare in order. But mbara ĩyo ĩkĩneneha mũno ĩgĩtũgũmĩra mũno tũgĩkora nĩ mbara ũtangĩhota tondũ rĩu family nĩtamwagayana. Kwĩna arĩa marenda kũ-bulldoze ũrĩa marenda, kwĩna inyuĩ mũrabũrĩmwo tarĩ inyuĩ mũra. In fact we ũrageria gũfight kĩhoto rĩ, ũrabũrĩmwo nĩ ũrarehe haro. We nĩ ũrambĩrĩria maũndũ, nĩwe wĩna thigithigi, all those things. So he handũ mbara yakinyire ĩkĩneneha mũno in the family. Tũkĩrana to involve our uncles. Twĩte uncles magerie gũtũcokanĩrĩria. Twĩke mediation. Tuone kana nĩ tũkũhotana. Only that our uncles magĩũka nĩ magũrirwo na mbeca. So magĩũka maramba kũneo mbeca. Fulani ũkerwo ndakũnengera tigiti. So aiko nĩ aneirwo mbeca agĩũka ũngĩcoka ũmwĩre atĩ ũrĩa ũkwendaga irio ndaraheo irio. Atĩ ũrĩa ũkwendaga kĩhoto ndarakĩona. So meetings itaigĩrĩire twaikarire na my uncles mũciĩ rĩ. Ithuĩ tũkũgeragia gwetha kĩhoto kĩa arĩa matarathomithio na ũrĩa ũtaraheo irio rĩ. Twaframirwo tarĩ ithuoru. To an extent handũ hakinyire this my sister ndakwĩra ena mental issues nĩ mũrwaru. Aingatirwo nyũmba ya nyina. Kũrĩa atigĩtwo rĩu nyũmba ya my mother. Agĩakĩrwo kanyũmba kahana gathũnũ handũ nja. Aingatwo kuma rĩu nyũmba ya mamu wanyu. Aikio handũ nja. Mũndũ ũngĩ aingĩra ĩyo kana? Mũndũ ũngĩ aingĩra kuo na ĩrĩa ĩngĩ yakĩhingwo nĩkuo kũrĩcamanagio. Yahingwo we aikarage karumu-inĩ kaka. Yarĩikara karumu karĩa akĩrwo harĩa gatarĩ ndirica kena kamũrango kena nginya nduma. Just akabani kanyũmba kabani wega kuona ihenya mũno. Kanyũmba karĩho nginya thaa ici tũngĩthiĩ ngĩkuonia ngwĩre nĩ kanyũmba karĩa. Aikaraga ho nginya thaa icio. So ũndũ ũcio nĩ wandurire mũno na ngĩgeria kũfight. I'm the kind of a person ona mũngĩrũgama mũrĩ ngiri ĩmwe muge gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩa purple kana muge gĩkombe gĩkĩ nĩ gĩa color black na niĩ ndĩrona nĩ kĩa white kana ndĩrauga ndĩ nyika niĩ nguga nĩ kĩa white. Ndingĩcenjia my mind. So ũndũ ũcio nĩ watũmire kũgĩa na haro nene mũno in the family. Na nginya my uncle moka gũkĩgĩa na haro tondũ nao marona maũndũ ũrĩa marenda kuona. So to an extent ndiamenyire nĩ mauga no nĩ maugire atĩ nĩ twamacinũra kana nĩ twamanegenia kana whatever twĩna my brother. Na ndiamenyire he maũndũ maiga ngoro-inĩ. So na iyo ikaisha. So I decided ndonire mbara ĩyo nĩ yaneneha mũno rĩ. I decided reke ndĩmĩeherere for my own peace. Na nĩgetha nginya hote tondũ nderiganĩirwo rĩu niĩ mwenyewe na ngariganĩrwo nĩ ciana ciakwa. Ngĩgeria gũfight ihoto ndarĩkirie kũnoti mbara ĩno nĩ nene mũno ndingĩmĩhota. So I called it off, continue na maũndũ makwa na ngĩambia gwĩka maũndũ makwa. Na in fact ngĩamba gũtiga nginya gũthiaga mũciĩ. Haro icio rĩrĩa cianenehire mũno.
no nigetha njuke gutiga guthie mucii ri he my friend ukoragwo ari muhunjia no igwa every Sunday ndathia kanitha gicagi twacemania na muhunjia anjuria ukaga kanitha guku o Sunday niki ngimatwo ni kuondereirwo na nikuo njigwa gukingenia na ndire ndahota guthie kanitha ingi akinjira hari kanitha ni njui hari ahunjia ngoro yaku igiko ni wendete kana hari kanitha ingi ungithie na taru kwanyu PCA anga mutihoyaga mutie kuhoya so mene bla bla siru agikinyonithia ora ingithie handu hangi nguhota kuhoya ndirikana hindi no ru aranjira njethe kanitha ingi PCA ndingigia na breakthrough njega ndina maundu maingi muno to an extent twakinya handu twarwa haro ya family muno ri nona my uncle ni mauga ati anga twamashinura or something of the sort so ni tweherera twina my brother na twa decide ru go continue na maundu maitu na haro icio twacitiga ndauga my sister ni wa ngai wake ni ari murwagirira kuri hindi mweri my auntie agikua agipass mutimia wa my uncle na tugithie mathiko hindi ru my auntie apass ndi tuikarite kindu ta mwaka uguo na kindu kuma haro iria na kuma mai mathakua so twiko mathiko-ini ri haya nani mai mathaku ari ndagereire gi-challenge weki ariho kaundu gia finances na hari tu maundu maisha makwa we matathiaga wega mahanaga ta mefogothari ngai agituma muthuri ingiuga ari muraika hari nie akiambia kunimenta kunjira ika na ni arona haro iria turarua na andu aitu in fact no andeithie kunjireherera haro ici nducihota so ni arona uria turarua na andu aitu my auntie akwa twathie mathiko ri twiko mathiko-ini ri ru nona my uncle cio the mari ku my auntie cio the mari ku ndikana ndakwira my uncle ni mokire gutuiguithania magitikithia side so tukiuranwo ndiku ngiririkana wendo uria twari naguo na my uncle riria mai mathariho ni twageithanagia twathekaga twekaga maundu mothe wega na tutiaranagiria so I decided my uncle ni ngwenda kumahe kiheo na o thaici macokaniriire ri nona ni hindi twathika my aunt o thaici macokaniriire tondu rucio magakorwo guku ri ni ngamarehera kiheo I give them a gift mama iyo uncle na o mundu na mutimia wake na my auntie othe ndimahe kiheo so hwaini twathikana na ndacoka Nyeri the following day ngiingira nduka ngithie ngimagurira gift wanaume ngimagurira jacket na ngofia atimia nao ngimagurira leso na handbag ngiuga ndimatwarire no twarikia mathiko hwaini ngita uncle umwe ngimwira ati na rucio ni ngoka hari kanyamu ngwendaga kumurehera na ni ngoka tene mutanathie nigetha haiko hari ukwendaga guthie tene ri at least akinjeterere my uncle ucio nderanjuririe ati ni wirite aria nyukwa so to me I was like I want to give you a gift why should I tell my brothers ngimwira aca ndimerite ndirakimena niki akinjira iraria nyukwa ngimuria rire njire ni ndicirie ni kindu serious njire my brothers ati ndirenda guka kumuhe kindu I just want to appreciate you tona kuma mai mathaku ngwicira ndire ndoka kumuona oria ndamuceragira riria mai mathari hori that's how I want to come no riu ri muri hamwe inyuothe so mimi nikaenda na nikanunua my gift nikaziweka kwa gari na nikaenda sasa home ndirathie kuria mai mathaumite mai mathaumite kuraihu na gwitu so riu ndathie ndamakora mari kuu guothe mathiko matirakiri maira ni hindi marebanga ndaingira ri ngiona my uncles mambia guthie tukundi my aunts nao ukona he kaundu maracira no nduraka understand ndathie ndaikara thi he mundu ngona okira ngi notice he kaundu karathie na mbere no ni ndiramenya kiria ki ngoro-ini ciao no hindi ndera my uncle mwe ni ndoka ina ni ngwendaga kumugeithia ni ngwendaga kumwariria maikara ta like 3 hours ri after 3 hours ri my uncle yagwirite akinjira wanguyuka riu hindi ni metana nyumba othe na maikara thi ukotwire uria ukwendaga nathie ni ngimageithia ngimera wendo uria twari naguo riria mai mathari hori ndirona ndiri ndoka kumuona na tona nemwo ni kumwetha o umwe ri I have decided riu tucokaniriire haha ri no ndimuhe kanyamu karia nyuma nako itanarikia ri hindi riu my brother eri ni metirwo na moka maikarite thi hau ngigwa my brother uga atiriri Wangui uroka guku kwa mama utatwirite niki nikumuria ndirakwira kingiuka kwa my uncle what do I need to tell you ucio my uncle nake akiuga ati no ahitia muno ndubati gwika undu toyo uterite aria nyukwa hau ngiuria my uncle atiriri we tondu ni ukaga gwakwa wira-ini
ukahitukira ngakugurira cai ri uthiaga kuhoya my brothers rutha rwa guka hakwa ni thiaga kuhoya rutha rwa gukugurira cai ngimera ati it's just a gift ni ndirenda kumuhe ta my uncles okonda akihitia sorry gukigia cira murito makiambia kunegena othe kundu gwakinyire nginya magiukanirira wenyewe ukihana utari haro iku kwena camp igere ngirigwa ati story ici ciothe ru ni ciakwa in fact it's me against them it was just me against them no my cousins me hauja ni mararigwo what all these dramas so in fact marire bukanire ru bakiambia nginya kwira na maundu mao ngiuma na matiamenyire ni ndauma ngithie ngari-ini no my cousin umwe ni onire yuka akinjuria atiriri mucii manjitaga kui akinjuria kui kai wathie ngimwira ndithiete ndiroka no ni anotire ni guthie ndathie na mirigo yakwa iria ngukite na werio ngari-ini so ni ndathire ngirurumia ngari ngithie akinjira tiga guthie reke macuvu kiria marario ngiareka mwari ngimuria niki turacuvu ona ingitwa kuracita ngikiracia guku ni ngiracia gwitu so what exactly are we discussing ni ri ngithie ndathie mahurira thimu ngiblock namba ciao ciothe tondu itanakinyanyire ni mahurire thimu ngiblock all the numbers ndaci block ri makihuthira namba imwe ya mundu itari no na utha icio no urahurirwo nginya ni customer so thimu no irarira muno makihuthira namba imwe ito ingioya akinjira ni muiru worio kuri ori ngimura mere ni ndacoka nyiri ndi wira-ini gwakwa agigicoka akimera ni athire ngwicia meciria ndauma na hauja akimera ni athire akinjira Uncle Lawrence auga we ni arenda kiheo giake agana Charles na akiuga ni arenda kiheo giake ikimera riu reke ndirakinya in fact ngikinya nyiri mind ikinjira indo ici tondu kwendaga kuheana twara children's home so ndegeti ni a children's home ngiingira nirio mahurire thimu ngania na ngania mauga ni marenda ciao ikimwira ni sasa reke ndume mundu arehe akihurira akinjira gwatuka itigatemanwo urehe we mwenyewe nini ngimwira matikuhe condition ni kuheana ndiraheana ti kindu ndireka na kwa ni ngumenyaga ni haro ndirarera sikefanya hizi vitu zote so matikahe condition oko nimekwenda ndumane mau oko matirenda mere ndingiti ni a children's home nipatiane hizo vitu huko juu mimi nilikuwa tu nataka kitu ya kupatiana niria kinjirire gwatuka utumane ngithie town ngetha mundu wa nduthi ngimunengera indo icio ngimwira wakinya icamara riurie kuria kurari na mathiko uneane ku mwanake ucio kinya njiraga aigirwo ndagika ta 30 hau gate-ini na ni oririo ciuria nyingi muno ati nginya kana niwe uhikitie kana ni muthuri wakwa ala in fact yacoka njuririe atiriri ukari ndu icio ngutwarite ngimai hinto indo twaku akinjuria na kai kwina haro nda understandire no nake nionire kwina kaundu so ri ni ngineana indo na ngicira story icio ni ciathira no ndina understand haro ene kuhana atia following day my auntie agiuka akingora wira-ini akinjira ndoka gwaku na ni ngurara ngima ni sawa sawa twi muci akinjira mama gua augire gutire jacket itwaragwo hatari njohi na ithuĩ twĩ atumia twauga gutire shuko bagi itwaragwo hatari shukari ngimũria atĩ kari condition kari igongona ngwĩkaga ku decide kumugurira kindu kana undu ngurire mwi hamwe akiuga niguo ririkana he muthuri ngwirire haria utwambitie kuoku nake akanja tu maundu tuingi kuringana na uria life yakwa arone agithii na akanjire urira haro cia family na ki ngikimutariria ngimwira ndirekire akinjira ka oguo okorwo niguo makwira thie wike oguo marauga utigirire ni mwasoti ndeto icio ciothe matwarire cukari ucio marauga na wanjohi umutwarire akinjira etha ciringi 500 wikire envelope uthio ndengere o mundu othe ni moire indo iria kuri moine na kuri matano oya kuri umwe wacoke hari umwe wauga no nginya ndimutwarire gwake wende gutumanirwo indo ciake auga ndimutwarire no ucio ndahuraga muno na ni my friend so ucio ndena na problem na kumutwarira gwake auga nie ciakwa ekundehera gwakwa mucii erwa ndehere so the following day nitwanire na ruo tuko ntwarithia na my auntie muno story cia family na maundu 1 2 3 riu muthenya uyu ngi nitwane nake tucokio gicagi ngitware cukari ucio tondu ndamuria kana ndimutumia njira ndikamutumia njira no nginya ndware tugicoka my auntie ni athirire he my brother na agikara ndagika ciari nyingi muno nginya ndendaga kumutiga oka akambia kunjira ona your brother ndakona uru nawe ni ukona uru nini ngikimuria kai ndeto icio ndirakwirire uthire guci discuss na mundu ngitikaba ngigitwitire ithuere mundu express so hau ngiigua ta ahinga hanini twathie nake gicagi aria ru mari kuo ngimanengera muthuri ngamune 5 mutimia 5 athuri matiakiuga marenda njohi
atimia nao mauganga ni cukari wakwa company bag mundu 5 o hindi ndarikia ri my aunt ndari muthuri akinjira gutingithii uguo ngimuri atia akijira kwangania waneana ngiri tondu ndane muthuri 5 na mutimia wakwa waheana 5 hau ndona igana ni ithabu riu mayanko nake aturathikire mutimia wake ira ri nake uga uguo hau hatina thii wega ona gwakwa gwakineanwo 5 niki na kwangania kwaneanwo ngiri ngimenania kiri mundu nguhea 5 atakiri ndikuheanaga pa muci nguheaga mundu na no inyu murakiugire ninge ndeto ici no nginya wiganania riu ni kurikia story icio na ihenya ri ndacokire muhuko ngiruta 5 ngimanengera aya nao nguhete ngiri nao ninge ri nao ni mambia ati aya bamahe ngiri riu ngiona icio riu ni drama twambiriria na ndi kunitikira maranditikira advantage ngiuga riu ri ni ndire na mbeca ingi ndire kindu kingi na ndeto icio ntwagicirikiria hau magigikena magikinjira thengio bla bla na story icio tukieherera uyu ugire atwarirwo ngimera rehe indo ciake ngimutwarira gwake na mutwarira agikihe matuhuhu maingi maria hetwo anga kuri mbeca mwarire cia mamu wanyu kuri mbeca mwoire mwina ng'ania mwaregire cirutwo hari mbeca twaregire gusign tondu cirarutwo ikariyo kuri mbeca mwaregire cirutwo bla bla so many things matauti macio mandehe ri reke nie ngurehere kiheo giakwa finally ni magicokire makioya muthuri atwaria nake akinjira andu acio tondu ni muoneka no muthigithane nao ri geria kuma keep ka distance hanini no mamaguo no makip ka distance mutikaie gukwaruza na ringi so riu story icio nacio ni cia ndangire muno how can na ngwicia ndamendete muno mbere yo so ndiaciragia no mathiururuki uguo story icio no cia ndangire hari riu twacemania na mutungatiri ri anjira ni kuri muhoere ungihoya nginya family mucoka no muiguane muikarage ta tene bla bla so ngienda gu test na kijira da decide kanitha ria nguthie nini ndeyendeire no moko-ini maria ndaguire ngwiciria ndaguire moko ma kanitha itari njega no ririkane no hindi twarusi my mother no hindi karugano karia kangi ndiraheanite why I am single it is the same year ndarusi my mother ri ni the same year ndaigua ni kurekwo hiki so it was just too much in my mind hari mutungatiri ndaiguaga akihunjia ndi nduka-ini yakwa ndaiguaga akihunjia gwake na ni ndaiguaga ni ahunjagia wega muno so I decided guthie Sunday mweri tondu ndakirwo ndigathiage PCI I decided guthie riu kanitha kuu ndathie ndaingira ri ngikora kundu kuu gukihoyo wega muno na tondu ni ngwiritwo kuri muhoere mundu ahoyaga mahoya maku magacokio family mukaiguana na kiri angigwa gukora ndingihoya Sunday igiri tutonete solution Ngai atacoketie guko anga nikuo Ngai akoragwo muno kurahoywo wega ndaigwa makihoya wega muno mara speak in tongues mararicoma utatwetu wega muhunjia araria ciugo njega muno ciugo ihana ta ire thuranire ngeigwa bas uga ciange andu acio ange othe matiwe no runio kanitha so that first Sunday ri ngikora aga kwari na wiki etagwo renew and refreshing so andu ni ma contributaga ni maheanaga mbeca cia kurugira conference yo ya wiki so ngi contribute ngi pledge da pledge ri pastor akijira wow thank you and you are new akihana example na ni muno akijita ginya hau mbere akihana example na ni muno uyu ni mugeni uri arerutira nini bla bla u akihana tari guthomera arathomera kanitha aya ati inyu aya angi mutirutagira muturite guku wega weka undu ritwa ria thambirio hau ngeigua wau nduri ngiuga ni ngutwara cia bati riu kurehwo next Saturday nigetha riu ciambiririe wiki iyo Saturday yo ndiarikwa don't remember where I was ngihurirwo thimu ngirwo ni hindi turenda mucere ndapurejire mucere ni hindi turenda mucere ngima hi ni ngakurehera mbeca rucio kiroko riu Sunday morning that Saturday evening ri time yo ni undu wa stress ya iundu ici ri ndathia tondu ciari ndito muno ri ni ndambirie nginya kunywa njohi so that Saturday evening ri twathire kundu gitagwo White Rhino tukirara ku tukinywa Saturday morning ndainuka ri ngiuga tondu ndakoma ni nguriganirwo ni gutwara mucere ndirari ndwareira ri wacha kwanza ni kibize kwa kanisa njuke ngome hindi uri uraire wikigwa reire ndikigwa no ni twaini uguo so ti kindu mundu anginoti na ihenya no uri o mastimu maku nigetha ugerie guku face maisha yo face maisha kiambo gitige kuringa uguo kiraringa muno no ndakira kiria kianingaga muno ni my sister uyu wa Kirwoja
ndari no hoti ndaigua ata ingimomora nginya nyumba icio ciothe ndimwakire yake kana nduturure aya ma occupy ya nyina uyu ndimuingirie kuo na ciana iria citarathomithio nyambie gucithomithia no gukire kundu twakioire part aria twahotire riu ngithie ngiingira kanitha-ini ngikora madamu ari hau ngimune mbeca na ngiikuruka ri ngwiciria akira pastor akinjita. It was very early, kindu around 6:30 to 7 there. Pastor oka kanitha tene biu ngiingira gwake office ngimukora. Ndire ndona office smart uguo na bange wega ya pastor ina nginya mugekai metha thaka muno kundu guthaka muno. So mind yakwa ikiguciriria, mind yakwa ni gucagiririo muno ni kindu githaka kana perfectionist, mundu reka kaundu kega. Ngiona bangite office wega muno. So number 1 ni iya attention yakwa ringi. Nginya gitikiria ikarira hari uguo akinjariria wega ka voice itaiguite no ramenyerete haro na kuria ja kwariria na kohoreru kariho akinjariria horerete muno akinjuria how are you wikaga atia nini bla bla we muhonoku namwe ihindire muhonoku ajue ni uguka kanitha kimanda hota guka tha icio ingi akinjira ni ngugukiria uke akinjira utanathire ke nguhoere riu akiuma hari ari giti-ini agiuka hari ndaikarite oka akini hug riu ngwiciria mirigo ria yothe ndari nayo ndierigite nginya kuhagwo ni mundu ngigua hi mutumia ucio aria wega acoka ani hug so ngoro yakwa kimiia yothe akihoithia ni ndirikanaga augire ati kuri mundu wetagwo Cornelius ndari akinjuria kana ni nguhonoka ngimwira ca ngimweti tha ici akira ayu akihoya kwi mundu wetagwo Cornelius ari muheani muno ari mwirutiri nini agipraise muno party yo ya kuheana muno mwathani umurathime umwongerere nini bla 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 hagi iria heire na ihoya riria hoire ri angiona basu akihoera maita meri ni ndaumira ona family itu riu tugukorwo riu tuiguanite nao riu ni uguo niguo ndatwikire mucirika wa kanitha yo ngiambia guthie every Sunday ngithie uguo ngihonoka ngituika riu full member tukiingira thiini muno ngituika ngiingira nginya ushering department riu ndatwika nginya a leader so it was the kind of a church undu wa mbere riu uria ndambire kurigwo ri twaingira kuu ri akihoithia ri hingo ciothe agigu professor ira weragwo ati you tithe in million so mind ikanjira ngitaithi million ri irigina tu milioni twakwa kadhaa nikio ndiragiteithia iko 10% ni milioni ri sinikona wena milioni kuma 10 atungigika mathabu literally ndikina tu milioni twakwa kadhaa huko nikuo ngwenda na ngoragia muhunjia tondu andu kuma ari ahinyiririku biu financially mari ahinyiririku nginya ngoro ciao niona ni hinyiririku alafu ni andu maraikara thi yao marioika ngoragia muhunjia atiri aiko wiraga andu aya mari tithin milioni ri bona mpaka tu pesa kidogo ta ngiri imwe cigigacangwo ni karugano akinjira ni witikio wao koragwo rithi so nona hetu maundu ndirarora ngona tu maundu tutiratwarana ingero ni witikio wao koragwo rithi ngakiuga ni sawa every week gutiagaga undu kurekwo kanitha-ini so mukerwo mu pledge murute mbeca nambagia na the highest amount akaga 100 50 30 20 na ni mwakoragwo mu limitedwo we Jerusha ndungihana ndura 10 we na uheanire 30 haya we ngania nayo ndungihana biro 50 wathie kugira ha biro 50 ukerwo ihie ngaida kurathimeire hau ukerwo cawe you cannot give this ugutuhe this amount na no nginya uheane amount iyo iho ngakirigwo no ngeciria uguo aranyona niguo Ngai aranyona alafu eragwo uria urambatiria faith niguo Ngai ukurathima muno so ukaheana nginya business stock ngetha Ngai agikurathime okay haya alafu yari kanitha iria muthiaga kiroko mugathie thaa 7 mugathie hwaini na no muriruta mugathie Monday na no muriruta mugathie Sunday mugathie Saturday mugathie all the time so nginya marriages nyingi ciari na haro nyingi muno tau ni ndirikanaga hari madamu umwe praise team no nginya ngiathire Wednesday waga guthie ndungiina riu hari madamu uyu umwe muthuriwe office yake ciari cia Wednesday so ugakora nginya marriages no yo niri arathie na no nginya athie ungiagire guthie ri umwire ati muthuri wakwa ni aroka ri oragio kana ukwenda gucabu Ngai kana mamon ni muthuri Ngai kana mamon
Oh, Mammon. Muthuri riu niwe urarifa wote. Muthuri niwe Mammon. Koguo ithe utungatire Ngai kana Mammon. Kana gakai. Riu muthuri aretwo gakai kangi. Riu wenderio guoya ucio ri. Ukiona riu reke ngigicagure Ngai. Gatungatire Ngai. Riu gakirigwo kana mutungatiri niwe Ngai. Tondu agikorwo Ngai ndakiri nginya gwakwa mucii ndarambia gwakwa mucii ri. Ugakora ta riu hari mucirika umwe ekirwo shopping gwake arutaga shopping gwake arehe kanitha-ini akarehe kanitha-ini ungirire mutungatiri ati your relative kana muthuri waku kana ni araria uru wa kanitha amatwaraga nginya borithi ni maratanici ritwa ria kanitha ati koguo ni ugwikora borithi very soon ni ugwikora nginya borithi tondu athuri ni macomplainire muno nginya tauni yothe ni negenire oria atiri ni kanitha iriku ino atiri yothe makigucirio guo nginya atimia itu matirathika alafu nginya Sunday murambia thinacara muriuma kuo hwaini utuku so nginya nduri na time nginya ya ciana ciaku nduri na time ya gwaku ureriganirwo we mwenyewe lunch hour ukerwo ati ubatie kuhinga biacara wambe thie lunch hour tondu guikara biacara-ini ri ni kuga ati biacara yo niyo Ngai yaku ni kugoca gakai kabi riu kau ni gakai gaku so uguo niguo ndekoraga most of the time okonda conference kuri wiki ngima ni wahinga biacara nduriku ni uthire conference ni uthire conference ugacabu Ngai uthio gacabu Ngai na conference ino mutinathie guthomithio mwathie kuhotha conference ino mwathie kuhotha na githomo kiria murathomithio kuu ni ta githomo kihanguku tondu murerwo nginya families mutibati guthie family gathering tondu family gathering mwathie kwihakira giko kuo ubati gukorwo kanitha-ini koguo get together iria ciothe ciikagwo kuu gutiakoragwo indo ta get together ndu mutingiekire get together na riu na umite thiini wa family ni kuga ukane andu anyu ni kuga get together mutingiciika ni ndirikanaga a couple of people mafutirwo tondu rancha no nginya ukorwo uthie kanitha-ini na amwe mararuta wira bengi makifutwo wira ni ukufutwo tondu ugika atia no afutwo ri ukerwo kaba ufutwo ucabu Ngai Ngai ona ni agukuriha na wira ungi mwega muno Ngai ona ni agukurathima na wira ungi mwega muno so the church was about giving in fact yakinyire handu ugituika riu tukihotha tutigocoka gwika ati tutigocoka kuhotha ukunjite uguo uria mundu akunjaga muhothi wake be stretching our notes the way you stretch going to the bank akoro so riu offering cikihoerwo wacinyitaga uguo noti yaku umitamburukie uguo nawe guoko iguru biu na wewe guoko iguru na wewe guoko iguru uguo umitamburukie koguo kauma na 50 ndu gugicenjia wikire merika matano ndugagiconoke mahoya maria mahoyagirwo ndere marataithitio mahoyagirwo ndere mareka offering mataitha aci mari maraihu muno ona na ni mekireirwo muno every now and then gutiagaga kaundu muretio mbeca murauta mbeca gaturathie kwa gamuje ni athie gucera kwa alafu mundu ari mundu wa mabururi maingi muno ntwathiaga nginya kuru ta Tanzania kuhunjia mugithie na ngari ria arathie na ndege ni mukorage ku kana mukorage inyu mukinyite riu we ndaragiteka only 45 minutes we ndagikinyire inyu mutiragithie utuku mugima mwiko ure wathie kuhunjia twathie kuhunjia inyu mugukoma gwa cirika mwetherwo gwa cirika na kuu uguo kuria mugukoma we arakoma ina hotel for me I believe aikorwo turatungata nawe ri at least treat me well same level no konti same level tondu niwe ukiri senior ri at least kidogo tu in fact when we ukoro the Jesus that's the example don't mistreat me ugakora atiriri tau ni mwahotha okorwo ni conference iyo ni mwerwo ni ya 200,300 but any other service o fire ugubataraga kurihwo tuge niwe wikire printing ri ndukurihwo no ria tugikaga budget ni tukwalokitite budget ni mbeca icio na ni cikuonekete ugakora tuko ni tuitu twitagwo twa priesting ukora kaingi ni twana twa college kai tukauga tina heyo nginya fia ciana icio ciahitanagia nginya na ciarĩo ni ndirikanaga muthuri mwe wanjuririe ukanitha ino muthiaga kaririku tondu mwana ni atigire guthoma gwa tura kanitha-ini inaga ni atigire guthoma ari kanitha-ini akina niki tondu riu ri kanitha gutiraga kindu so riu ndarihota guthie kirathie guikara guku ugakora angi ni magũire kirathi ni magũire angi ona matithiaga
kana gaka tondu karonio guku ni gutungata Ngai na mathina maria mari kwao ri wona ni karona kwao ringi family yao ria maikaraga ringi ithe ni ahikirie mutimia ungi na ni marenda athie ringi ithe ni anyuaga njohi so karonio uria ukuhoya niguo banyua gutiga kunyua njohi so gaturaga kuu kanitha-ini mahitania na aciari maroko maraikara guku kanitha-ini karakoma kanitha-ini mwana uma na potential nene muno ona ugicabagia Ngai onia mwana uyu mathaa ma gucabu Ngai ni maya mathaa ma guthie guthoma ni maya mathaa ma gwika maundu maku ni maya ona ungihota guthie gwika ka business gaku ni maya riu yakinyite handu nginya muhunjia aramwira ati ndungirathimwo kumukira ati Ngai ndarutaga wira uguo ni ndirikanaga mundu umwe wakire nyumba akiuga nyumba iyo ni ya 4 million edirwo ndona utaithite 400,000 na akiingatwo kanitha ati muhunjia ni arugamaga haria agakwira we nawe uma so when we ekaga uria kwenda augaga uria kwenda when we uguthimaga utonga waku nigetha auge kuruta ki cigana tari we warutithagio cigana ni kaigi ni ndakora range ya 20 to 50,000 na 20 ni gu sacrifice muno na ni ukuciruta at first ni ukuruta utanahara ure muginya ni kuriha maruni ni wakinyire handu ukihara ni ukuhara biu no thire biu ukare muginya ni kuriha maruni in fact nigetha amenye kanitha no uyu ti wendo wi guku ri ni hindi yo riu ahinyiririka ndurahota nginya kuriha nyumba wait a minute Jerusha he mutumia wokire ha metha-ini wetagwo Monica na ni atutariirie wega uria harire like tariu ni atuitwo pillar ya kanitha ucio na ni kuikaine pillar ndagiruta less than 200,000 wakorwo na undu wakorwo na harambi wakorwo na haya ni atwiraga mwana agicoka akihinga thukuru kwina iruta riria magirirwo ni kurutaga nigetha mwana agitirwo during the holiday agicoka thukuru akihingura kwina iruta yani all that kind of nonsense that's what I would call it na ni augaga she lost mbeca iria ngiririkana na hakiri ciake she lost close to 8 million mbeca iria angitarauge kwari na harambe na ngiruta 400,000 kwari na uguo kwari na thizi tariu you apart from tithing ri ni kwari na maruta mangi murerwo wiki ino turahoera ciana ikihinga na we okuruta cigana was there such kind of to dedicate ga theia tuka dedicate month tukaona muhunjia so many things cia classified na maundu maingi muno koguo o wiki he nondu o wiki he nondu no nie no njuge kuria ndahariire muno ri kuruta no njuge ndiarutire mbeca nyingi probably ro ndiari na mbeca nyingi cia kuruta no ndiagite kuruta 50 20 10 tukumi ndigita atwari tuigana ni tuingi muno ni yakwa irarehera thina to ni urire biacara-ini nduri biacara-ini ndurutaga wira mwe kanitha-ini conference so ukiingira morning devotion uingira wira-ini hanini ranchawa ni ikinyire ni wauma no menya no nginya uthie mbere nigetha uthie ugabange mukirikia ne irike thaa 8 hari ithaa twetaga etagwo military kana etagwo kiithaa rimwe kuma muhoe kuma thaa 8 nginya thaa 9 ugicoka wira-ini hanini 5 ni ikinyire mwacoke kuo so nie mathina makwa muno mokire kura wira-ini so aruti a wira magagutikira advantage number 1 magakuiya in fact ona hari atatu maigire biacara ciao njega biu just like mine tondu riu customer niwe wina cio ni uramenya kuri indo iria cingirire mbeca ni urakubangira ni urikune kiria rikune so yakwa ni no njuge ti kuruta ndarutire muno ni kura biacara-ini ugathie kanitha-ini muno ugekora kuu uguo no ndirie ciothe murathomithio kuu ri in fact murathomithio o haro kurua uraikara na haro na everybody na andu othe ukonaga andu othe ni oru ndungiteithia mundu ndungika atia tauni for me I believe agurukinia Ngai na ni Ngai umaigite hau angeiguire ati no ugurire muguruki cai augaga ati mundu ucio ni agent ya Ngai ya ngoma ni ngoma uragurira so somehow githomo giakwa na giake nikioranaga na riria ndambiriirie kuhana ta ndirakararia ri ukona iriu maundu makwa ni mathukire biu na githomo kiria urathomithia ta riu ya go stress notes ri ngona ihi uguo tiguo gubatie gwikwo ta riu hari madam ungi wari HIV positive so rimwe ni eriroumire hau mbere a confess
uria agire HIV ati tondu anga ni akanio kuhikio ni mundu fulani I think nginya na human right it is demoralizing that person ndufati kumwika uguo ni urahuthira authority yaku too much so maundu maria ingiuga andu ndonire me affected muno ni youth ugakora vision ciao na energy yao ni atuika wasted few. Number 2 ni marriage ngwiciria ni athuire marriage tondu na yake ni aburekire turi oku na ni ageririe kwaririo ni andu aingi muno ndigukiuga uguo tondu ndikiui uria no ni ageririe kwaririo nginya ni atungatiri aingi muno na gukigeria gucirwo muno but maybe tondu we hari uria arenda ri na she feels when we superior ri gutire mundu ungiamwariria aigue nginya aria twitaga ma bishops na whatever gutire mundu ungiamwariria acenjie na aigue so we ananjua my way is my way. Muthuri uyu no we guka kanitha muthuri uyu wake muthuri ni okaga kanitha-ini no ndari na maundu maingi mutimia ni we kusema so service igutwarithio uria we mutimia arenda uria arenda but I think kihunjio giothe kiari about sacrifice. I remember one episode gwake mucii kwari na ageni kuri spiritual father ni mokaga gucera kuu gwake moka gucera ri gitumwo thoko ni twathiaga kuruga remember kwa pastor mucii ni ithuĩ twahuraga nguo mwathiaga kuhura nguo ni ithuĩ tukuhura nguo mucii tuthambie nyumba yake tumwikire maundu mothe na mutige mwaruga it's your responsibility kurora pastor wanyu na gutiri kindu urarihwo naki gutiri kindu uranengerwo so utige uhinge wira waku wambe thii ukarore mutungatiri so hindi yo nigukaga ageni akihurira ndi wira-ini ngiuri Jerusha wiku ngimara ndi nduka-ini akijira ndenda guke mucii ndi na ageni ndiuno Monica ndahingire nduka na tirita rimwe kana meri ndahingaga tondu ni wetwo niwe uthii ukaruge cai muthii mukaruge na akijira na curtains ciakwa riti njega njukira na curtains ngioya curtain iria best muhunjia ndakiagwo kindu kiria kiega ngioya curtains iria best ngithie nacio gwake ndathie anengerire 1500 akijira uthii supermarket ugure Delmonte ya mango ya pineapple mixed berry all those tropical ngwiciria ndaheirwo types ta 5 na 1500 icoka ngirwo mbeca iria cigutigara wingire thoko kai Delmonte yumaga atia yaumaga 300 times 5 ni 1500 koguo ni ciathira mbeca cigutigara wingire thoko ugurire melon ugure oranges ugure mangoes ugure apples ugure agakina ona wona matunda mangi ugurire na ni ageni ta 10 maroka so uragura matunda mageni 10 ugure unjukire namo ndi thoko akinjira atiri Jerusha na mbeca icio ciatigara ri ngiri na matano uthii supermarket ugurire ikombe na umenye ni ndihuthagira ingi huthagira Luminac ni ongerera mbeca ugure ndathanie imwe hanja ni ongeza mbeca zingine ni iria 1500 nicio ndatumwo Delmonte nicio ndatumwo matunda nacio na ndumucokerie umwire ithabu riu ni riarega kuingirana ukararie mundu wa Ngai wabati go perform a miracle niguo Ngai akurathime we umenye uria ugwika no ni aroraga mundu aramenya ndangiona ndangiatumirwo ni aroraga akona ni ukuhota akamenya uyu ndangiaga 10 uyu ndangiaga arute bengi uyu ndangiaga kindu ngirwo ugurire ikombe na huthagira Luminac ndathanie imwe Luminac ngwiciria that time yaumaga 1200 6 pieces so that is 2400 no heirwo 1500 no ndakigurire indo icio ciothe no gitwara na ngimutwarira no kihinga wira hari ungionire na ngihinga wira na nginya curtain ndiiguire kinjuria ndiarihirwo curtains ndioririo kana mbeca ni ciigana ndiririo anything na ndwabatie kuria kiuria wow na ndwabatie kuga anything kanitha iyo inyiri kanitha iyo ni turaga ni athamire riu hari atwari no aturaga ari okuo ari okuo no ndimuonaga wigite ka tent handu uguo na uguo ni njuya andu anyiri ni mekumamenya no ngwiciria Ngai ndahana uguo so rimwe ri uthiaga he mundu tondu ni araria wega ngwiciria ni ndaguciriirio ni kanua gake uria hunjagia njigua atahoyaga wega hari ohagirwo na hari ohagirwo aigwa mundu ucio ni akuhagi wega muno no kumbe uguo arakuhagi niguo ricoka in fact uriekaga ri wona ago squeeze mbia ciathira ri mutumia ucio ri aheanaga rugano rwake ndaigua atari
rwa guku twari araheana wa skills ucio athira ni guteoteagwo riu ambagia gwetherwo maundu kana angiona ta muracera andu eri ta mukuhigania ri kwanza kindu aringaga muno ni relationship angiona turatwarana nawe na ni aramenya ni ukunjanura ri anjitaga agakwira tigana ng'ania ti mwega so ona ni haria ru ndambiriirie ati ngetwo ngamwira ihindi wira-ini ngerwo heana kina ngarega ngakira alafu riu agwikaga kiundu ta gia guconoka akwate James you will give us 50,000 kanitha yo thekiriti uguo so nona riu ni uguconoka ukiuge so for me riu ndakinyira handu ngiambia gukira riu ambia gukira ambagia gugwethera haro alafu mathireti ukerwo ati mundu wothe wauma kanitha ino ri mutibatie kwaria nake na ndubatie kuonwo nake handu ukerwo ati waima ri agota ina blessings ciake ri ni gukua mukahoya mahoya maingi hau go makuragana the same script na ya Monica mukahoya mahoya maingi muno hau go makuragana nginya ngakirigwo kae Ngai agitwikira muragani murage aria maumite aria maumite aria mamuhitiirie akaheana testimony hau agamuhikiwa forgiveness kudia mimi ni kiugo alien ku yari vengeance na prosperity prosperity na sacrifice ku sacrifice the more you give the more you receive na andu aingi muno in fact ni matwikire wasted ku ukona mundu na fast gingi ciekagwo ku uguo ukona ugakora mundu arutaga wira muritu muno wira wa miako but you expect him to fast for 40 days eko fast ate wakora mundu ucio ni arwarire mundu ucio aratinda akigwa mundu ucio areka ate ugacoka karora andu aria othe maraserve kanitha-ini iyo ri ni ahinyiririe muno so ri aikorwo we are family uguo twiragwo ati we are family ri kanyamu karia konekona tikabokirilikane uria no youth twakima wastera why should we waste the energy kwanza iyo ya youth ri hari na tuingi muno tu potential wonaga ni matiga cukuru aciari ni matiga kumathomithia ni mambia kurwa na aciari mukirwa na aciari ureta uyu mam so we arakuonithia uguo murarwa aciari aku ni o demon niwe akuonetie raini riu mwana munini moranwo na aciari ke marriage ciene ciaku ake and so many things like that wow uwaumire atia nigetha nyume ri I got a vision twi kanitha-ini tukihoya hingita maitho uguo ngihoya ri ngiona rui runene muno rukite na kiwave kiari kinene muno mai macio magioka kunginyira ri ngiruga matikaninge yari trance tondu ndiari dream it is a trance ngiruga matikanginyire but ndarugire physical ndaruga ri uria twariganitie akinjuria ati ni gucunga aracunga kimwe ihiti gucunga ndiracunga akinjuria niki riu ndiamuhotire kumu explainira ngihinguria maitho ndakorire mutungatiri andorete na maitho na hindi iyo ndambitie kwirwo ati nderagwa ndina independent spirit to ni undu itarenda gwika kana ndirona tutari mwega ndiekaga onoko for some time kwa hinda taria miaka ta iri uguo ri ni ndari box-ini ciake muno nginya biacara igoka kugwa no ndakinyira handu ngiambia kuona mambo zingine nginya tukoranagia ku ngoria ndu urenda kuga Ngai atuonaga uyu ugaga so you are doubting it so kuri maundu ambirie gutiga gwika ndirekaga akanjita ni ngaikara biacara-ini ngaga guthie ngathiaga Sunday service na Sunday no nginya ngiarokire tene muno 8 riu ni ngakinyaga thaa iria ndirenda gukinya so ngikora ntwambia kuranwo nake so ndakorire andorete na maitho uguo akinjira Jerusha come here riu ndona ni hindi yo ndona kirui riu ndathie ri ndamurora ri ni ndirarigwa ni mind yakwa irarigwa ati riri what was this kirui giki ndona giukite kinene uguo ri ni kirui gikwendaga kuga atia akihoera akinjigira guoko akinjira hoere ngicoka no ndiahingire maitho guoko kuu gwake gutiangenirie riu hindi yo nona ngora ni ambia kwehera gutiangenirie ngicoka ndacoka giti-ini ri ndahinga maitho ringi kuhoya ri ngiona ki building kiari kinene muno ki building kiu andu maingagirira murango wari haria thi ni ndakinya hau tondu andu ni marakongesti muno ngiuria building ino yakirwo itari murango ngi lazima iko na murango ingine ngithiururuka na hau thutha ndathiururuka rika murango kau gakinyambatia kure iguru upstairs riu ndaikara thi ndiroragire kuria ndigagwo ati andu ari othe ri marang'ang'anira haria kamurango-ini kamwe matiuke na guku na niguo gwi kunene na niguo nginya guku ndaingira thiini ndonire tari mukawa na niguo nginya guku gwi spacious riu ngaigua guthie gwita aria mekuria thi ndimere ukai uri o haria kanitha-ini
It's not in a dream. Na niko hoya turahoya. It's not a dream. Niko hoya turahoya. No riu nie ni thire. Riu ndironio kinyumba kingi. Ai matiuke ha riu ri ninge riu kiundu kiu gigithira riu ninge ngithie na mbere riu na kuhoya. The last one nigetha nyone haha nitakuri the same day kuri undu kurathie ri ndonire thiete kwi muhunjia o thaa icio turahoya ngithie kwi muhunjia twathie gwake mucii ri akirugama murango-ini arugama na ku nyumba kwari na mbia nyingi na ku nyumba thiini riu ri nginya imwe ni ciraruga riu we ndarenda ndicione mbia ici so arageria nginya kunyita murango mwena na mwena nigetha ndigacione no ciraruga ngimwira atiriri guku gwaku kwina mbia nyingi muno muhunjia anegenirie ni kumwira kwina mbia na no thaa icio no kuhoya turahoya akinegenia na akinyingania akijira we kwenda na uende we ni we unaharibu mambo yangu sijui hata unaharibu watu ngiukira nie kuma hau ri mahindi yako ikijira ai na huku ni kama nitatoka sasa sitaka huku tena kundu guku ti kwega spirit yako ndambia kuona maundu mangica arafu faitire na andu othe uraria maundu utamuguruki tondu we urona maundu mangi mari andu ari angi matarona andu ari angi matarona ni uria intoxicated to mind so rimwe twari na conference ri ndikarire muno twina conference ri ngiuma conference ndi munogu muno no twi conference ini ri hindi o wira waku ni ura notice ni uthire thi biacara ona ni thire thi biu riu andirageria kuhoya Ngai riu anjokerie wira ndia guka kanitha-ini ndira Ngai anjokerie wira twi conference ini ri hari kaundu kandakarire tondu twarutire mbeca nyingi muno conference iyo yari Nyeri town kiharo gitagwo Hispers Ground na twarutire mbeca nyingi muno ciana cia praise team ri cikirwo cio ciguthie fasting muthenya ucio wiki yo yothe ya conference cio cigukorwo ci fasting arabu mahĩnjĩte nginya ni ona ni ahĩnju biũ nigetha mbiru ya irio icoke thi no we ri budget yake ina nguku ina nyama ina everything so hiyo kitu nika feel like naweza muuliza niki ureka kwa nini ya fast wale wako kwa security ta mwanake waikaraga kanitha-ini hau murango-ini ri mwanake ucio ri muhĩnju biũ aturaga fasting wezi tu at least provide food urakiona nginya ni mutu ndungimuhe irio inuka hwa-ini athie at least akiri why don't you empower your people urenda gukorwo uri hari iguru wika so twarikia conference iyo ri he mundu nderire na I believe mundu ucio ni athire akimwira ngimana mundu ni endete muno ararega kuhe ciana ici irio niki so twi conference ni nginote very harsh towards me akinjita akinegenia akinjira atiriri akinjira aga wira uria nguhetwo ndinaruta but I'm sure ndarutite twahiga conference ngicoka kanitha-ini ngikara thi handu giti-ini uguo no wona riu ni ndirambia riu kumuonera ndimurorete uguo ni ndiraigua ai hapa kuna kashida but remember kwigua ndari naguo tondu gutwikaga wauma ku atakuhete kirathimo ni ugukua ni ukuona uru biacara ni ikuhara ngaki ciana cianyu ni ikurwara ona mwana waku arwara ni weragwo arwara niki anga tondu raruta hingo ciothe gakorwo tondu raruta nikio mwana arwara nikio maundu marekika nikio bla bla wathi kumira biacara irithi ukerwo urute muno tondu utaraheana sacrifice wega nikio iracoka thi no ndakwira hari okaharira kana ufutwo wira stori zako zinaishia hapo so ndacoka kanitha-ini ndaikara thi ri ndi munogu muno after the conference ri agioka akingora haria ndaikarite I think I was deep in thought kana ndakaritwa we ni thought ciakwa okire akinjuria ati Jerusha withikiire ati hau ta orphan ngimwira ngiri orphan I don't have parents akinjuria ati Jerusha ni uracokeria niwe ni ndiragucokeria ni gukwira ndakwira so I think grace yakwa ari kurithie in fact ndacokagirio gundu ngiamucokeirie ngimwira mwana orphan na ajuria ka ndi orphan na ndikiri aciari kana orphan no according to you no riu ngigwa kigireci giathira ngigwa riu nitacha nimemwambia in fact ndendaga kumwira maundu afu nika decide wacha tu ni nyamaze mimi nikaamka nikatoka nikaenda na from that time si kwa gucoka kanitha si kwa irudi hiyo kanisa no gutire mundu ri wauma ku gutire mundu waingira ku na biacara akaima ku na biacara na biacara tondu hingo ciothe ni muno cithirire ku uguo hingo ciothe ni kuheana hingo ciothe mura fight tondu muthuri waku na igwetirwo Mammon aretwo Gakai so hingo ciothe murarua na family probably tondu mundu ndetete kihiko ni kiarabu kihiko cia andu aria angi na so many toxic things no part ri igire nyonaga biu
athukagia in the society is number one marriage, tondu marriage niyo ithondekaga society. Aiko ni kanitha ibatie gucokaniriria kihiko. So aiko kanitha-ini rio ri handu ha ihiko icokaniririo ni ma divorce maraingiha ri ubatie kuhingura maitho maku. There's a problem. There is a problem somewhere. Urokira kiroko thinacara ugatungate pastor na gwaku ciana ciaku ndunatiga wacitungata. Na gwaku ciana ndunacitungata, ciana ciaku citirita wathie kuria. Number 2 ni our youth. Ciana ici nicio future ya rucio. Na muno nyonaga ta matangetaga aria me college na ma universities. Acio niyo ndirona mari affected muno. So mwana uyu ndari maundu maingi oi. Uri uramwira niguo areka. Wakimuthukiria future yake niki? Uramumiss handu niki? Ndugerie kumuonia, ndumuhe potentials. Ndugerie kumuonia opportunities. Na tondu ena knowledge nyingi muno ri. Ona tukimwonagia Biblia na tukimwonagia mahoya ri nginya tutikima empower tumuonie biashara iria mangiruta uria mangika na nigetha kanitha ikure hau, because for me I believe a church should be a family. Tufatie gukura hamwe, tufatie guthomithania uhoro wa health, kanitha-ini tukona andu mena health njega, tuthomithanie uhoro wa finances, tuthomithanie uhoro wa mahoya na tuthomithanie nginya faith. It should balance all those things. No ungiona ndira balance ndiragwira mwena umwe muno ri, there's a problem. Then there is a big problem. So how no juga nda wasted 2 to 3 good years. Biashara yako igithira fiu to an extent ru da bid ru gucoka ringi kumiukiria ndina mathire bengi nyingi muno. Ndekorire ndina mathire mbeca iria wagirwo ni kuriha muico wa mweri. Muico wa mweri acirehe guku nicio rarehe kanitha-ini. Haya wira-ini gwaku ni wora. So biashara yaku ni kuharera ikuhara. Na ndaharite fiu to ndari na nduka ithatu ngithie ku na ngiuma ndari na imwe. Ati I had only one. Na hari handu nginya ingiamuoire karuni ngitarwo ni mundu akijira don't dare. Wendaga kumwera runi? Ajite ati riu ndirakimera maundu mothe ndiramwira nginya karuni karia ndari nako ndirarikiria kanjira tathi wari nacio kana no makuhe no makuongerere runi undehere. Undehere. Kai kuu tu nitwaneanaga nginya ngari. Ni wokira ko gugathie kaneana ngari twaheana nginya iratu kainuka maguru matheri ukamuhe. Ona ni ukuheana Uraheu. Si utaenda tu wekere funguo na logbook pale kwa madhabahu. Who is the owner of the madhabahu? She is the pastor. Hari hindi imwe twendiro tu sacrifice uheo ngari ingi 10 kana guthie. Riu ndugukiona ngari ingi. So uheane yo winayo. Uheane handbag yo winayo. Alafu ni ile kukihujio utindaga ugitwara kiria confirming that word ukazira word yo aria. So aigua ugaikia kindu. So you tithe million ukahanyuka ukaigirira kindu hari ugu. So ina service ni ukora ni uigirira ngiri ciaku 5. Akihujia. Akihujia ni ukora ni uigirira 5 ucoke guke muhothi wa kawaida. No muri hotha. Muhothe ucoke guke riu taithi. In one service. So ugikamenya ni kwi mesi uremesi gutire solution urionera guku ri umekuwa wasted. Na waste your finances. Wasted ya ukweli. Hindi yo tweragwo horo wa giving ri. No ndirikane he hindi ndaheanire indo ciakwa ciothe cia nyumba. Ngiheana ite, ngiheana fridge, ngiheana uva. Kanitha-ini. Ngiheana screen. Nderire mucirika umwe okioe. Pastor rude gwe kacio aciheane nigetha riu Ngai akurathime riu wambie maisha mangi fresh. Riu hindi orerwo riu ni kwambia a fresh utigana indo icio cia tene. Ngai akuhe riu maisha mangi meru. So riu twacitwara nginya physical. Ndahatire indo ciakwa ciothe cia nyumba na ndina mwana munini. Onake gadari kila kitu. Twaikarire mugeka hakuhi mwaka mugima thi. Ati? Twaikarire mugeka thi waheana indo ciaku. Ini waheana mariko mothe watigwo kiruga na gakiria na ga stove gaku kana njiko ciaku. Nyumba yo ndiri nginya TV no waheana. So that was the lifestyle area tuonetio. You know, there's a time dekire show na mutumia wetagwo Joyce Gituro. Na nigukigwetwo go because it's a show we did. Na niaugaga uhoro wa muthuriwe uria at one point athire akioya ngiri 25. Agurire muhunjia TV. Na ciana ciao cie nyumba citire. Ni nyingate
school fees tire na school fees no ni woya mbeca uthi ukahurire muhunjia TV na mwana waku mucii ni undu wa school fees and I'm asking myself mwiroreri ura tondu kwi mundu ureka uguo thaici kwi mundu wauma kanitha thaici aikara thi auganywe gacai ekira metha ya kagoni and this show is for you tondu there is no way uthire kuruta mbeca ringi ni wi pila wa kanitha na mwana waku thukuru mucii ringi ona ni gukomba gukombete school fees iyo wathi wahenio waruta kanitha-ini and I'm asking ni ngai uriku ucio so selfish angikuhe mwana acoke agwitagie mbeca cia mwana cia thukuru there is a problem there is a big problem so ni ringiuga ri utanathie gucabu muhunjia ri ni ukwambite gucabu gwaku kindu kiria uratwara haria kanitha-ini ri gwaku mucii ciana ciaku ni cikwambite kuria aiko muthurigo wa mutiga kinegena ri ona muhunjia ucio uragithie gucabu cai wake mucabu wake na nduna serve muthuri guo alafu tutige kuona ta ngai ikaraga kanitha-ini ona tiga our God is omnipresent ali handu hothe na riria ureka mundu ucio ungi wega ni ngai ureka riria ureka mundu ucio ungi uru ni ngai ureka so gutiri ati gwika mutungatiri wega muthuri wakwa ndimwike uru gutiri ati mwana gwathikira mutungatiri ndigwathikira muciari wakwa ubatie kwamba gwathikira muciari nigetha uthii ugathikire mutungatiri ni umuthi ingitua ungiuka unjurie kiuria unjire ati muciari wakwa ni arangiria guthii kanitha na pastor ajira no nginya thi ingikwira mbe wathikire muciari mwathikire ngai ni ari muhutia ngoro yake riu akuhe rutha rwa guthii kanitha-ini ningi I think he handu tukinyaga mundu agatwika so brainwashed riu mutungatiri ucio agatwika niwe ngai ni mathina makao matindikite tondu riria ukimureheire riria utwikire you can't even reason ati ni jagirirwo gukorwo wira 8 to 5 akorwo ndutaga wira bengi that is a contract that I have with my bank or rather kuria nyandikitwo why would I leave my work thie ukahoe thie ugikarora ona hau ndingi kihoya where I am I can pray and work ugikarora andu aingi aria makao mari victim ri they have another underlying issue iria marageria kurehe ha moneka ni gucufu mekugia solution in the process oria nyambiriirie hari ungikona mundu agithie kwa muganga ri hari kaundu arenda gucufu riu urageria guthie so mundu uyu akwira ni tugere o ri that's the direction you kugeria kugera with the hope at ni gukwagira ugikamenya ni ku mistreat or mistreat what I don't know ri ni kana wahunjie nyewe ni moyo ni ku mistreat ma mistreat agado kana mako thia oika Macaron maybe they live in their own world mona matirona uria mareka ni uru ni marafatara in fact yokoro mental health okoro kuri kundu iri nyingi so far uria njui ri it is in the church na I think we look for Dr. Susan Gitau nigetha atutaririe when you get so lost in on a decision yaku ndungijimikira ri mutungatiri akwira ndungihikia muiritu ucio gatigana nake ndungihikia in fact ko ungirirwo ndukahikia ng'ania ndungimuhikia na niwe adicidaigira youth ucio no na umekuhikania na no matekuhikania na akwira tiga no nginya utige you see ku ni gukorwo nduri na you don't have your own power you are not empowered you cannot make your own decision kundu ari na power nikio akwira no nginya rute ngiri 50 na ni ukurihagira mwana thukuru nicio kuruta you have to give no andu acio makona kanua gathaka muno mari almost close to con men of course they are religious cons so ri akoya karugano raigwa ni gathaka muno ni tariguo ni hinya muno kiria the line between ya kumenya ni kuhenio na between ni makani maheni it's very thin na wageria guthie gwiciria wageria kuona haha gatiho ri ni akona wandie ngi ni ogi muno ni arahota guikia kiugo kingi ya confuse more so they keep on confusing you all the time all the miaka yothe ndaikarire ku I was all confused tondu maundu maria ndiretikia ni meko happen ri ngiona na maitho makwa ndona maundu mauti possible na riu ni arakuiguthia ta me possible kwi mundu ukite kuma makahanika ugu arathiirwo ati mundu ngi point uge uyo okire guku ahano riu ni ahaimbite kirathie haha nothing Dionirio no umwe
In fact mwakinyaga handu inyuothe ru murambia kuheana mathina so mutirakura hamwe no we akurite muno athiete guthie ni aragura nginya maploti agiakaga we ona ngari arikara agicenjagia nginya na piki tu kupiki anaenda tu kuenda we arathia ambatite biu inyo na inyo murathie mucingi no kuhinyiririka inyo na inyo muhinyiririkite biu we so ri turabatara nginya ugithie kanitha ukaroraga ni kurathie wina arata ukaroraga ni murata tondu ona na guku society ni kwina arata ingi agukwist no wikamenya mundu ni kuni waste arani waste ri mumenda ka safari so ni wega ugathikagiriria family yaku irakwira ati ewe undu ucio urona tori mwega wa dauti hanini ri achana na hiyo kitu ukikaigwa ai Noguo Monica hajariria kweli no wega achana na hiyo kitu achana nayo tondu thamiri ndigukwira all that time ndigukwira thamiri ndianjiraga ni akwira gukuti no igwa no ndiraikara akiuragia ciuria ngakimuria ikoragwa we drive in million aya niki maroneka mepu uguo tondu mundu arakwira nginya umwe 50 ya fare na ndimenya ndiki kanitha icio cikona andu ahinyiririku muno ukaga kuona kindu within no time ukahinyirika na it's common knowledge simple mathematics angikorwo ndirathukuma 10,000 ri biacara-ini yakwa ri ngarehe ciothe 10,000 ri that means ona dinatigia cia gucokia stock nduri na stock nduri na anything but now according to her oya stock yothe urehere Ngai nigetha ukahewe uhurithanio maita ni kuhurithanio maita all right, thank you so much Jerusha. That insight is very very important tondu o uria njugire ngiambiriria akuru kuri andu ahenie ni atumia na kanitha manipulate na ihenya muno exactly so mutumia ni ahiukaga gwitikia na ihenya muno na gutuika convinced very fast na twacemania na mathina ma family tukageria kurira he Ngai nikuo solution yeri unfortunately tukorira haria ti Ngai twathie kuri we twathie hari mutungathiri pastor tukamutua Ngai witu because I believe Ngai ni arageria mundu in his own way na agakuguide uria wagirirwo ni gwika na agaguteithia ume mathina-ini but ni tutugeragia ahunjia muno uria muhunjia uga tugeciria hau niho Ngai ari anyway na nginya ni arwaru na tutiramenya ni arwaru turamafuata mari arwaru yes tondu riu kuhota ku differentiate mundu ura hallucinate na kuona maundu ma kiroho karaini kau nako no kangi gaceke muno gumenya hallucination na mundu rona nama spirit na mundu rona ile spirit na mundu ra hallucinate karaini kau no kanini nako so ngwiciria ona ahunjia nao no marabatara maybe ni maundu maria mageragira na uria andu aria cemanagia nao na mathina maria mothe ucovaga ri no marabatara handu nao mangithia makeiturura na nginya health yaku nona most of word ciake ni kwaria araria na nginya ugagithiaga handu urigitestagwo kana ciugo icio kiugaga nicio kana nikwambitie gukihita no heo dawa true all right miroreri reke tuhingire hau show itu thank you so much Jerusha nego twitikiria tuikare nawe for such a long time no tukorwo gigana na ithuĩ rugano rwa muturire waku I believe you have many other many other experiences thĩinĩ wa muturire na thank you ni gutwitikiria o hanini tu tuingire thĩinĩ wa muturire waku we wish you well tugakwendera uhotani thĩinĩ wa ureri waku twana twaku tukure wega twendetwo nĩ Ngai ona andu na biacara yaku ithereme mwiroreri Jerusha arutaga wira wa kwendia curtains carpets interior decor wenda uthondekerwo nyumba yaku wega interior decor curtains carpets all that ni aguguthondekera na akoragwo guku Nyeri town kuria gutari KFC ni kwagire KFC guku kana Kungumaitu na Tumus turia gachoma kana we have our Tumus and Kungumaitu and to go is to see icio nicio your brands pizza shitu ona mutire Java we have to go na twina Tumus na twitiagira Tumus kuu kwina nginya bomu we oro ari bomu Nyeri town na ni mwene na riu tina nginya Mombasa ndogo kana nyambie biacara ya kiria ya pizza ya pizza no by the way pizza ni twagire na njokerie muri wa biacara ugwitwo wa nguku no wa nguku is the first time in the history of Nyeri wa guturehera pizza no uramurugira pizza riu ni aturugira pizza muramirira bantu kana ku
no turiagira bantu Africa Nyeri town ni ari haria hetagwo ACK wangu kuthie kana ni uguturiha kumarketera tiganake reke twire mundu uyu wa Gladstone ambiririe kuruga pizza arige pizza muti uyu ine etagwo atia yetagwo Mr. Githaiga the CEO Gladstone Mr. Githaiga turugire pizza na KFC urehe no giturehere KFC na ri Nyeri giukokire no ntukenagio ntumus muno na kongo maitu. Okay, thank you so much. Namba yakwa mwiroreri wa metha ni 0705 95 92 12. Gutire kundu turarutaga wira thiini wa Kenya and even outside the country watu etantu gwikira curtain iria latest na tuguthondekere carpet iria latest tuhe wira wa maofisi twikire curtain twikire vertical blinds utuhe wira kanitha-ini tumwikirire wall to wall ona ofisi-ini gwaku na nginya mucii gwaku. Thank you. Na kanitha murihe you pay kanitha ni marihaga wega. We have budgets for that. PC na Catholic ni marihaga wega. Ni marihaga wega ona idi ni ndimautire wira ni marihaga wega. Mainstream ni rihaga wega. Kugutire woka ona deliverance ni marihaga wega. Acio the nere tutithanitie wira na ona makandiha wega. No gutikia gitio kanitha cindunyite wega biũ cigarona ndiagitio cigarona ukerwo ni ukurihwo ndutire wira ngerwo njeterere andu macemanie nginya umuthi uyu ni kwenda ugetagia down payment ndukatwarage o uguo ati na witikio atutaga na agreement koguo na wikanitha wa guturiha ntugutwara igoti-ini twagire wakiri. It's important. Looking forward to do business with you. Thank you so much. Asante. All right, mwiroreri reke tuhingire hau tuma kundu gwitagwo Nyeri, county ya Nyeri agikuyu magwitaga Nyeri na tuma kundu gwitagwo Gladstone Hotel na ndakwira mukawa uyu wi barabara-ini ya Marwa guthie Nanyuki. Akorwo ni uwi Kagumo High School harieri it's just a few meters from Kagumo High School na ni undu wohoro makiria ri ungienda guka guku uraririre hihi ugithie Meru kana Isiolo kana just to come handu serene handu ngiikara wihorerere meciria maku kana muke mucere muri group of girlfriends, boys club, atumia, chama or a couple. Namba ni 0795 000 257 0795 000 257 na ni metha ya Kagoni njitagwo Monica Kagoni.